Mtu wangu. Kwera tia wageshi. Ciama ni wagikinya. Ni ndagikinyio wega. Ni ngumwiroreire mukiguria magatheti. Na mwatindika wega. Niguo. Nyumo area. Ndukimageithie. Mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia rucini. Tagwo Gathaiya Dennis mumemerekia wa Kameme kayo ka muingi na agakihoka ni warahukire tugiake bururi na ngwiraga bururi uyu ndugakone ageni ithuĩ no ithuĩ tukwaka kana tumomore na moko maitu na tondu tutingiomomora tutire na kungi gwakurira uguo no nginya mundu agokira ukanyita itemi hari uri na hari andi nigetha twake bururi uyu witu kabisa. Twambĩrĩrie na rũgano rũrĩa rũratwambĩkĩra ndereti ya ũmũthĩ kũrĩa makĩria ma nyũmba 3,000 gũkũ bũrũri-inĩ itanyĩtwo kũmomorwo thikũ ciũkĩte kuona itikinyanĩirie ikĩro iria ciakĩrĩtwo igathĩkĩtwo cia waki nyingĩ cia nyũmba ici arĩ iria ciakĩtwo mĩena ya Huruma, Githurai na kaunti-inĩ ya Nairobi na mwena wa Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Paul Maringa, nyũmba ici nĩ ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ kũrĩa bara ciagĩrĩirwo gũkorwo igwakwo na iria ciakĩtwo kiundutho nĩ ikũkorwo ikĩmomorwo. Reke twambĩrĩrie na rũgano rũu. Haro ya kuhitana na nyũmba iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ iria itakinyanĩirie ikĩro na iria ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ nĩ itanyĩtwo gũcokereria kahinda-inĩ gatarĩ coho ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ Paul Maringa ũrĩa ugĩte gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio gũtwarithia waki wake na mbere mũgarũ na watho. It's important that we give the necessary notices. And notices are very interesting. The notice says that your building doesn't comply, it has failed in 1, 2, 3, 4, 5. If there is any way you can make it comply, we are very happy. Mugaru na hau kabere rĩrĩa mĩhang'o ĩno yanyitithĩtio mwaki mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩu tũtingatwa kũmomora manyũmba tũtanyĩtwo kũrurumĩra ituri ngũrani cia bũrũri kũrĩa mawatho ma waki magararĩtwo. Demolitions about unsound structures, that one is not stopping anytime. All right. So if a structure is compromised because sewage is compromised, it is built without sufficient windows, there's not enough air, it's threatening the health of the people, that has not stopped, and that is what he is responsible for. He's on angusha naendelea kabisa. You see that, Demolitions on buildings that are ongoing without licensing hasn't stopped. That is what he's responsible for. This is what we are feeding into it here. Na niguo gutigirira mukano ino wathingatithio kihinyo, ministry ya waki gukorwo nyitanĩire na ruhonge rwa borithi niguo gutigirira nyũmba iria ciothe ihetwo mukana wa kumomorwo itiguthie na mbere na gwakwo ringi. If you have a structure that has been built on riparian land or on public land, half of it is in public land, we tell you remove the one that is in public land kabla hatujakuja. Na kimurika ciĩgie githagathago kĩrĩa kĩgomeire nyũmba ya Sifa mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi, Maringa nĩaugĩte thirikari no iratwarithia ũthuthuria wayo na mbere ya gũkinyanĩria itua rĩa mũthia. The people who broken the law are people, whether they are crooks or they are good people, they are people. All right, So as we are looking for solutions for the rest of the Kenyans, we also want to have solutions for everybody else, even those crooks. Kwa hinda thirikari ĩkoretwo ĩgĩthingatithia wĩigĩrĩrĩku rũhonge-inĩ rwa waki kũrĩa ĩkoretwo ĩkĩmomora manyũmba marĩa makĩtwo kũrĩa gũtagĩrĩire, no igeria rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩtwo igeca nĩ ene manyũmba arĩa mambĩkĩte macira magoti-inĩ. Ni maundu maria maratwambĩkĩra ndereti ya ũmũthĩ na tukiri na mheshimiwa wa Gakuya, tukiri na Gathaiya na tukiri na bwana Mwathi nigetha tukorwo tutigirira maundu mau mothe ni twathii na mbere. No mbere ndaya tutanaria uhoro ucio tondu ni uhoro ukoragwo wina kieha muno kuona atiriri kuri andu amwe makoragwo uguo Mwathi urauga matiratumira kikongosity no kuri okundu uthiaga ugeka search ya mugunda ukahitukirio ukirwo mugunda ucio ni mutheru no kambĩrĩria gwaka ugacoka ukerwo mugunda ucio ri nĩ ũndũ wa cartels. No mbere ndahareke mheshimiwa atwĩre kuri kindu uma nakio gatheti-inĩ ukwenda Wangaci no karugano kanini kwa maha page gatheti ya The Standard. The Standard. Yes. Gatheti ya Standard ugithoma ha page 3. Ena na goro rwetu why I fought officers. Enda na bomu ha wa tukutuku. Bica ni ukora muthigari akometio ra miguru atimithitio.
aringitwo muno koguo ngoga njamba no nĩ nguga ndĩhoko njamba ĩmwe hota nĩ hũranĩte na thigari igĩrĩ ũyũ nĩ ũhoro mwega tondũ ũgũra mũthigari rĩagĩre kũmenya tondũ mũthigari ndangĩtuĩka tondũ gakari gaku nĩ arakanyarara atĩ akahũra na njũgũma akoraga gĩcicio acoka akahũra gĩcicio kĩa windscreen ta wewe tondũ no nĩ mũrĩmi mũnini ũcoke ũthondeke atĩ tondũ ndahana mũndũ ũcio nĩ takataka tondũ nĩ warĩria noru ũndaina cia kũrĩo ti mũndũ ũcoke ũmwĩtĩre ngari yake ngucio thiĩ borithi ũũ nĩ ũrimũ borithi cia traffic ciĩnaguo na ngwĩciria atĩrĩrĩ angĩkorwo no magĩrĩire gũcenjia attitude andũ aya nĩo matũrehera mathĩna marĩa manene barabara thĩna ũrĩa twĩ naguo kinya wa ũguo mũndũ mũthuri gũtwo mwathie kugaga atĩ notorious matatus itonĩtio nĩ borithi ici cia traffic aya mangĩoya mũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire tũtingĩgĩa na mathĩna ma barabara o manini metagwo ma matatũ na niĩ nguga wangeci atĩrĩrĩ ke magacemanagia na njamba ta ici rĩmwe makaremwo makaheo display reke ngwĩre ngwĩciria andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũgama tũngiuga borithi ihũrwo nĩ mekũhũrwo mũno tondũ kũrĩ andũ nĩ manogire no borithi wa gwĩka mĩtugo ta ĩyo nĩ ũndũ mũru mũno ũngĩũragĩra mwanake ta ũcio ngari ta ĩyo atĩa cuarĩ atĩrĩrĩ wangeci tondũ wa rĩrĩ areka ũguo tondũ wa rĩrĩ tondũ mũtongoria wa borithi rĩ ti responsible na wĩra wa thigari Joseph Boynet ti responsible na wĩra wa thigari tondũ maũndũ maya mothe mekĩka rĩ gũtirĩ ũndũ ekaga at all na mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte wĩra rĩ ndamũbutaga koguo nĩ atonĩtio agakinya handũ he is above the law mũnene wa borithi nĩ above the law nĩkĩo ũronire ona ũhoro wa kuorganize matatũ bara nĩ CS Matiang'i nĩwe ũroka gwĩka atĩa gũcibanga ngarigwo atĩrĩrĩ Matiang'i ona ũguo atũmagĩra hakiri ciake wega ũguo rĩ katangĩciria atĩrĩrĩ ena mũnene wa borithi haha who is useless. President araugire atĩrĩrĩ thutha wake gũthiĩ Mombatha na agathiĩ ũtukũ na mwene wĩra ndoĩ mena mwathetherĩ andũ arĩa othe matarutaga wĩra no mekũinũka tũrakĩhoka nĩ I hope so warora maũndũ ta macio warora borithi no irendera kuoya mbeca bara-inĩ na kũiya matatũ irarega gwĩka ũguo tondũ gũtirĩ na mũndũ wa kũma control. Police boss, where are you? Rora kuga atĩrĩrĩ cia mũgĩkũyũ igire atĩ ingĩthua ndongoria koguo rĩ ndongoria ĩrĩa ĩtagwo Boynet ya mbere nĩ ithuĩte na ĩkwambĩrĩria na thamaki yambagia kũbutha na kĩongo rĩu ĩkũbutha gĩthemba kĩu yothe nĩ gũtuĩka rotten up to the ground koguo rĩ sooner the better change ciĩkwo rĩrĩa ngwĩciria bũrũri ũkambia kũrora ti andũ arĩa maragia gĩthũngũ na moĩ kwandĩka gĩthũngũ kĩnene kĩnoru magũikara ofici-inĩ ũguo rĩrĩa makamenya acio ti aruti a wĩra rĩ noguo bũrũri ũkarũgama no rĩrĩ wangeci tũrĩ kesi-inĩ ĩyo ndĩreciria ũhoro ũyũ to mũno ũratheremire mũno kũhĩtũkĩra nenda ici cia social media rĩ ndĩreciria nĩ wake up call to harĩ mũnene wa borithi ona kũrĩ borithi individual officers o ene mamenye atĩ ihinda nĩ ikinyu na mũingĩ nĩ mũnogu kũhahithagio nĩ borithi nĩ ũronire kĩndũ ta wiki ta ithatũ ũguo thiru o barabara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha na Naikuru harĩ andũ angĩ nao meriga kũnyitwo nĩ mũborithi wa traffic makĩomoka kuma ngari-inĩ makĩmũgũra na makĩmũtunya kĩrĩa gĩothe arogotete so kaũndũ kanjagia ge kanini thaa ici no koneke ge kaũndũ kanini no kĩaya gũtherema gĩtuĩke kĩũndũ kĩnene so ona individual officers ya borithi ngwĩciria nĩ wake up call na nĩ mabatiĩ kuona rĩu nĩ harĩa wĩragwo rĩu the signs are written on the wall I can agree with you na mũno nacio thigari cia kanjũri makoragwo mahana atĩ andũ acio thigari cia kanjũ nĩ agũrũkia kawaida rĩu ũngĩkora gũkũ ũtukũ wĩra ũrĩa marutaga gũkũ ũtukũ rĩ ona ndũngĩtĩkia no anjũragia atĩrĩrĩ tondũ kĩrĩa makoragwo mabatĩrĩte mũno ũtukũ nĩ kũnyita aikia magĩikĩrĩrio na makinya haha hetagwo Central Police mũndũ ariricagwo na kĩa matano mũndũ njũragia atĩ nĩ wana ũrĩkũ ngari ici irahingũrĩrwo ciaki akorwo no cia gũthiĩ kũnoria andũ amwe tondũ rĩu nĩ igotio mahete atirĩ magĩcina maguta ma public macoke marĩa mĩcara ya public na no gwĩtongoria marĩ tongio tuko tiri kĩndũ magũtwara no wagire ndururu ũgĩtwarwo nĩ mũthigari na ngari ĩkarehwo ĩngine ndemo magathutha gatigira Central ũgacoka na irĩtu nĩ maharũrũka magũrũ rĩu rĩ nĩ wĩra mũritũ mũno ngwĩciria nĩ maũndũ magĩrĩire gũkorwo makĩrũngwo na Ngai no agũtũiguĩra tha mũthenya ũmwe bũrũri ũyũ witũ no ũkarũgama tondũ tũtingĩkua mwĩhoko tũthiĩ thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ kũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ũmomori wa nyũmba na nĩ ngũkoretwo ndambĩka ndereti na atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wakĩte kũu gwaku mheshimiwa na nĩ ahĩtũkĩirio marũa mothe no kũrĩ handũ mwathi arauga atĩrĩrĩ Kongose ti ndũngĩgĩa karũĩ-inĩ ona ũkĩrĩ mũthomu no rĩu kũrĩ andũ a Kenya maiyagwo mĩgũnda na nĩ mathire magĩcanji mũndũ ta ũcio egũcoka arĩhwo atĩ ona rũĩ-inĩ rĩake ngwĩra wa ngeci no rũrakagwo
nĩ thirikari ũmũthĩ ĩtagwo change of guard rĩrĩa kũrahe thirikari yako gũteragwo rĩ koguo gũteragwo gũtirĩ mũndũ tara mũndũ nĩ ena hinya wake amenya atĩ ena gĩtugĩ kĩramũrora Godfather ihana na nũguo na mĩcuki rĩrĩa okire kũmomora kũrĩ andũ atamomoreire wa mbere etagwo Wonderful nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ moimĩte itũra harĩa ndũgũkĩonga ciakĩitie hutirio he mũthuri wetagwo Maũnji ũkĩringa kari okorũĩ mũkawa warĩ rũĩ biũ ũgakorogerwo rũĩ rũĩ mũkawa ũramomorirwo rĩu nĩ DPP otherwise mũkawa ũcio mĩcuki gũtigire hau nĩ ũndũ wa kamwene ũguo ngera kuga atĩrĩrĩ kamwene rĩ sometimes gatiteithagia tondũ tarĩu nĩ ũkuona angĩkorwo he mũndũ takũhũrwo arĩa angĩ makahũrwo rĩ ĩyo nĩ double standard na ndutire wanda na wa mũgongo koguo ngona watho kĩrutithio harĩ kila mtu na rĩgetha kwage discrimination na njoke njuge atĩ maũndũ macio ma gũkorwo atĩ kũrĩ documents koragwo atĩ weka search tondũ kĩrĩa ũkũgũraga wamba gwĩka search na search nĩwe kũheaga clearance ũgakora failo ĩkuo failo nĩ genuine erega mũgũnda rwara namba ciho rĩu rĩ weri ndirarĩrĩria mũndũ ũcio rĩu wĩrũĩ no ndirarĩrĩria mũndũ uhetwo mũgũnda handũ mũgũnda ũcio ũgacoka tuka yuma barabara ũgoka ũkaringĩrwo mũgũnda ũcio yuma bypass no mũgũnda ũcio failo kũrĩa rĩu gani ũhoro wa bypass ũguo gatirĩrĩ andũ aya nao metagwo tuta technical people arĩa madiraga na honge ici cia maũndũ maya rĩ nĩ wega mũno tũkorwo twĩna andũ marakorwo mena mĩtwe tondũ ndigwĩciria atĩ no kuona ministry ya lands icoke korwo ĩrenderia andũ indo bogus failo atĩ wathiĩ sacirĩire kũ nĩ bogus na indo icio ti koguo nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo audit kũmenyeke atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega na kĩu kĩega kĩigwo thĩinĩ wa shelves kĩrĩa gĩtarĩ kĩega kĩehererio andũ tondũ rĩgĩthiaga weka search ciaku ũkorwo maũndũ nĩ biũ we enter into a deal we very sure ate korwo kwa lands indo nĩ njega wa survey of Kenya indo nĩ njega nĩkũ kũngĩ wagĩrĩire gũthiĩ gũgĩkagua akorwo we nĩ ũkwendaga kũheo clearance nĩgetha ũhote kwambĩrĩria gwako ndathikĩrĩria bwana Gakuya na njuge 99% ya nyũmba ici ũraigua ciina question itirĩ program nĩ araiga atĩ mĩgũnda nĩ mũndũ nĩ athire agĩka search akiona nĩ njega 99% tondũ wa rĩrĩ ndinaria ciarũĩ andũ nĩ moĩ kũrĩa wa rĩrĩ nĩ percentage igana ya nyũmba Nairobi ciakĩtwo iria approved Nairobi percentage nĩ mũĩ iria approved it's hardly 10% icio ingĩ itirĩ na approve na kwaga approve nĩ kuga atĩrĩ ndũthiĩte gwa kanjũ ũkoria ũheo rũtha wake kũringana na plan na ndĩrakwĩra gwaka nyũmba Nairobi is very complicated to tarĩu ũngĩcia kũndũ ta Kawangware kũrĩa ona kwĩna kĩrĩa low cost houses ndwagĩrĩirwo gwaka nyũmba less than 1 bedroom house kĩrĩa ĩyo nĩyo mwahĩtũkirie kĩrĩa thirikari ya kanjũ yahĩtũkirie ndũngĩaka less than 1 bedroom ũthiĩ ũmũthĩ ũrore the number ya single rooms iria irakwo is 99%. Koguo wona yako single room umenye is not approved. Koguo ri it's a sad thing gukorwo ati andu ni marahũthĩra mbeca ciao magaka na milioni 50 milioni 100 ũgwaka kĩndũ ũkainvest mbeca ciaku milioni 100 itarĩ approved. Nĩ kĩndũ gĩa thithi nĩ ũndũ wa mũtino. Nĩ mũtino kuona ati indo icio nĩ ikũĩka atĩa nĩ ikumomorwo nĩ mũtino, and is a very sad thing. No ngĩnjũria atĩrĩrĩ for the future tondu bũrũri ũti wa mĩaka 50 ithuĩ nĩ tũgũkorwo tarĩu ithuĩ nĩ tũkinyĩtie na Gakuya nĩ tũkinyĩte mĩaka ĩrĩa tũtigĩtie nĩyo mĩnyigo kĩrĩa tũikarĩte inyuĩ mũrĩ ona kaingai tũingaingĩ rĩu rĩ nĩ tũkũinũka no bũrũri nĩ gũkorwo mĩaka 1000 ĩgũka no maka twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ andũ acio moka mĩaka 1000 rĩ magaikara atĩa no maka twanjie gũsetio mũthĩ atĩ njũĩ nĩ igũkorwo ikara iragera ciagĩrĩirwo kũgera nĩgetha makona maĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka 1000 ĩgũka. Ũngĩrora bũrũri ta America ũgere igũrũ wone order ĩrĩa ĩkuo on the ground nĩ mind boggling tondũ nĩ order ĩmwe ũtangĩ imagine. Na tarĩu ũngĩthiĩ drive nĩ ũkuona ũgũthiĩ wĩcirie bũrũri wothe nĩ mũtitũ
na mahanda miti mita 5-6 across the road no do woguo ri magakorwo gukorwo ma increase the cover tari gukorwo bara ciothe no ciakirwo uguo korwo na reserve ya committee what would happen not to increase forest cover na kindu 6-7% na niyo turari kwa nigetha mbura yure so andu acio mara andu aria na muno njeririe mundu uria wothe urenda uraka riu he bata umenye he bata kuria rutha rwa gwika uguo na it's very easy o twist horo uge ati nyumba icio ni ciathire ikirorwo mundu agika search akionama visha ushwal nyamu ino ya Westlands mwathire ke ngwire kuria kwira mwathi these are two different issues kuria andu umuthi mararira andu maria mari taru andu mamorirwo haria airport andu aria mari thini wa bypass ri icio ciothe thini wa fairo ciari nyumba ciari njaga na ciari approved na andu acio ri macoka matamurwo rimwe nero guku gutiahana uguo maumagara riu ino araria nayo ni different tondu araririo horo wa miako ria yakitwo thini wa maestate maitu ma Nairobi na kuria kungi no wakomire he mundu umwe wakomire kirathi gitagwo Kanju tondu Kanju ri ikoragwo na kinya sector kuria ground na sub sector kugutire handu matari kuguo goiga atiriri mundu umu Kanju uria wagire kukorwo ati akirumbuania na kiria kirakwo no ukoraindega na andu ametagwo ene indo kuguo goiga atiriri gutikire mucina wa mucuthiriria agakora system yo nake nawe we mwakire ukona gacira gaceke gaku gatari approve kuguo wakinya kuria thina ukimenyaga wikundu wagerire njira cia no ndireciria atiriri mwathi areciria ta mundu mwathi we mugi muno na nikio koragwo wina tondu ni ukoragwo na riri na urume muno tondu wina fact no tataratiriri muthuri wika wa Ngware aciarirwo na haria uthiru no ni ari na kamugunda akioya karuni ndangimenya aguthi gwa Kanju ake ni urona ta tukufatara civic education kuri akenya atiriri wa ngeci he maundu mere tubatie kumenya thini wa momori uyu na momori uyu urahutia andu othe andu aria nene na andu aria nini ni aria urona makimomorerwo ibanda na andu aria nini nio marambiririo anene matamba twacoka tugoka kuri andu aria nene no riu ri rimwe mundu ni ikaraga thi uguo ukarora kaundu ukeyuria atiriri advantages na disadvantages na angiko disadvantages ni ikuingiha kuri advantages ri rimwe mundu ni acagura kwaga gwika kaundu kaundu enda kuga atia mheshimiwa agakuya na uga point njega muno he mundu thaici nyumba yake irorete kumomorwo no mundu ucio ngimwitia manatathi ma Kanju enamo manatathi ma NCA enamo ena approval ciothe so ahairwo ni approval ni body cihetwo wira ni thirikari na gutire thirikari ya Moi gutire thirikari ya Kibaki gutire thirikari ya Uhuru thirikari ya Kenya ni thirikari ya Kenya agikorwo mundu ni ahetwo approval ni body iria ciothe ibatie kuheana approval ri mundu ucio ngimumomorera nyumba ni abatie kurihwo tondu wa yes ni agibatie kurihwo auga ndirakirega ni mwakiuga haha hatibatie gwakwo nyumba na ni ndakire no ndi na approval ciothe cia thirikari kirihe mundu ucio umucokerie ngarama yake angoro ni nyumba iria ciakitwo njũĩ-inĩ he nyumba ciakitwo njũĩ-inĩ nĩ makwaura nĩ ihingaga njĩra ya maĩ icio tũtingĩarĩrĩria icio nĩ imomoro no rĩ ũkoraga rĩngĩ kwa mũhano rĩ mũndũ nĩ endeirio mũgũnda na hihi agĩtwara ũguo agĩcethwo nginya nĩ wabici iria ciarĩ kuo cia thirikari hĩndĩ ĩyo akĩgũra mũgũnda na akĩoya maratathi mothe no ũgakora mũgũnda ũcio rĩ rĩngĩ ndwarĩ wa kwendio no ũgakora mũndũ ũcio investment ĩrĩa aigĩrĩire handũ hau rĩ nĩ investment ya goro mũno na andũ acio mũno no merutĩre mauge atĩrĩrĩ niĩ ndirakĩraga nĩ njakĩte ra itabatie gwaka no ona mũngĩenda no compensate angoro njakĩte ĩka ĩmwe ĩrĩa itabatie rĩ no compensate na handũ hangĩ so nĩ tũbatie gũkorwo na provision teyo tondũ rĩngĩ angĩ ũrakorwo na kũndũ kũramomorwo rĩ ti atĩ ona thirikari ĩramomora to he kĩndũ ũrenda gwĩka hau no tondũ mũndũ ũyũ nĩ atuĩka akĩte handũ atabatie rĩ nĩ amomorwo kidogo tu tutanarĩkia tũke kũrĩ andũ aya nini nĩ amarahũrĩrwo ibanda ciĩ kando ya bara njuge atĩrĩrĩ okay nĩ tũretekĩra order nĩ njega no rĩu rĩ angĩkorwo thirikari ti mũbango wĩ naguo wa gwaka barabara kana ku expand barabara ĩyo na ihenya rĩ ndũreke andũ aya nini tondũ twĩ gũkũ ithuothe gũsurvive gũtirĩ mũndũ okĩte gũkũ atigĩte wega kũrĩa umĩte andũ othe megũkũ gũsurvive ndũreke andũ maikare ha temporary kwa ihinda rĩrĩa mũbango ũgakinya atĩ rĩu bara no nginya yakwo rĩ andũ acio meherie no mahe notice ya mbere tondũ gũtirĩ mũndũ othe okĩte gũkũ gwetha mweke mũndũ othe okĩte gũkũ gwetha wĩra no reke nyambe njoe thimũ reke tuwe thimũ hello gutire na oru Ebeneza
ucio ni John Ebeneza kuma na Ikurwe niguo handu hetagwo Kabatini na reke murathikirio muno ngakirwo Kabatini tugacokie ngatho wagekinirwo kagucera ni ndona hau Gathaia Gathaia kwa natia ni kwega muno horo wa Kabatini gutie na uro ndirakuona hau no ratukera mbeu njithe muno na bwana mwathi kwa natia ndi mwega muno wega no andeire no andekire no gutikie na uru ni gucaria iko uri kamuri kana wangekimunjerie na Gathaia na muhekimi wa hau uguo tuko pamoja ngona kuga atiriri aikoro kibara irathondekwo ri andu maramomorithio nyumba niki ninge nyumba icio wangecigia kwo ri kaithirikari yari ku kana andu aria maroraga uhoro wa nyumba hari cirakwo itagirire kai mari kumana magirie nyumba icio makiheana marua macio tondu gutiri hindi ungiaka nyumba handu na andu ni marona aria magirire kuhitukia uhoro ucio makahitukia ati nyumba ni yakwa hau uguo kayo marua ati ucoke gucoka kwirwo ati haria wakire ti handu hega niguo kurorwo muno na mundu akaheagwo marua maria magirire marua genuine niguo diga nyumba yo dekana gicoke mundu ucio dekana gicoke guthi hathara akimomora nyumba yake na akina na mamilioni ma mbeca niguo Ebeneza no njugire oguo wangecina ndigwecu ya ni njega na Kameme TV nyitirira mbemwe thank you so much reke tukorwo tugithie na mbere twethi mwingi hello Eunice Londiani Me here. Good morning. Morning. Ati urauga atia we rucini ruru? Niĩ nyambe ngeithi waheshimiwa acio. Twageithĩka. Andũ mera nĩ maratũhegia na njĩra nene mũno na tũgaikara tũtaũkĩirwo nĩ watho na maũndũ. Niguo. Njoke nyingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nge ũhoro ũcio wa andũ acio makĩte kũu ũguo gũtagĩrĩire rĩ. Andũ arĩa marĩ maobici makĩmahe marũa ta macio mũheshimiwa arauga rĩ. Ona nĩ magĩrĩire kuoerwo ikinya. Niguo. Nyũmba icio ingĩgakinya nĩ igũbomorwo. Niguo. Gũthiĩ thĩinĩ wa mabomu macio mao na ndũĩ no nginya mangĩakorirwo magereire process-inĩ icio ciothe gwa kanjũ gwa rangi gwa kĩ. Niguo. Kũrorwo nũ wahũrire signature. Kana akĩhĩtũkia maũndũ macio. Tondũ andũ acio nĩo maragũithia bũrũri nĩ ũndũ wa ungumania. Niguo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ angĩoete mbia icio agathiĩ akagũra handũ harĩa he harari. Niguo. Rĩu acio nĩo maratũma andũ matebebe angĩ magate hope ya mũtũrĩre tondũ rĩrĩa mũndũ akire nyũmba ta ya mirioni kana ya birioni acoke amomorerwo rĩ. No nĩ netiwaki na gabata wa gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa. Niguo. Aci nĩo magĩrĩire kwamba kũnyitwo nyũmba ĩrĩa ĩngĩgatũmĩrwo itinga rĩbomorwo. Niguo. Mabe mabutwo wĩra kana moerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha matikanahengice mũndũ ũngĩ na gũtikanagĩe ũhoro ta ũcio rĩngĩ. Thank you Eunice tindie thayo mwana witũ. Nĩ tũmwendete mũno kũndarĩkĩra thetũ. Amen. Thank you. Haya tucokererie Gathaia kuga ũhoro wa barabara. Wauga andũ matikaingatwo. No niĩ njũragia atĩrĩrĩ magĩgaka hau tondũ kwari na andũ maroraga barabara ka kũrĩ na andũ magĩrĩire tondũ mũndũ okaga nĩ handũ harĩa hena mwĩhoko. Niĩ ona nguga atĩrĩrĩ harĩ gwaka barabara mwako permanent na harĩ andũ arĩa makorwo kando ya bara semi permanent mũndũ ũcio no athame ũngĩmũhe ihinda rĩa gũthama na ndauga atĩrĩrĩ nĩ tũbatie gwĩtĩkania atĩrĩrĩ population no ĩraneneha uria Nairobi kwahana 207 tiguo kuhana umuthi andu ni mongererekete na njugire andu othe magiuka guku mokite gwetha mweke so na mundu etha nabathi haria eronekera ri akererera ho ngauga atiriri ona andu marerera kando ya barabara ni maikarite road reserve ri gutakorwo ni mathirikari ni mubango wina guo ya kwandandura bara iyo ri ndureke andu acio mererere hau to matigutura hau forever mundu akwanjia kibanda hau athukume ahote gukinya bia cia angikombora store handu no riu ri andu reke mererere hau gutakorwo ati handu hau niguo ko harenda gwako ni ucerangite ri andu a thoko ku bururi ucio ri makoragwo mathiete kuria ukoragwo na onda andu mekaga uguo andu magirwo kuhe indo cia mundu uria gitio iyo nio gukorwo we civilized ndungithie mugunda wakora welo itoktok uthio wake ati to ndikoragwo kuo to ni ukuhe gitio Gathaia ndungithie wake road reserve tondu mugunda ucio ti waku no athirikari nitwagirwo kuhe gitio indo cia andu aria tutirauga gwaka kana urakana maratathi kana urakana andu mwako na mundu ugitwa ni ukoretwo Nairobi hajagia atia hajagia mundu akara nyanya
agacoka agekira maratathi agacoka agakaya mabati miaka 10 igikinya ri agakobio ni ungi no ugakorwo ni ciakirwo nginya nyumba gwĩ kũndũ gwaku kũmwe ciakĩtwo road reserve nyumba cia mahiga of course reke ngwĩre gathaia ũngĩtĩkĩria waganu wĩkwo tondũ gũikara indo cia mũndũ nĩ waganu na nini there is no end to it andũ mahe indo ciene gĩtĩo akorwo nĩ Vara road reserve stay away ũrĩa ũtangĩũka mũgũnda wakwa wake rĩ ndũgake mũgũnda wa thirikari. It's as simple as that. Na ndaigua bwana Gakuya oiga atĩ Taru road eastern bypass ye yako bwana Gakuya nĩ ka property na hau na ona bare tanako ũngĩathire lands office vareo nĩ harĩ marked kuko mũndũ taru nĩ ũkũrikana kira northern bypass yakagwo he mũndũ wakĩte runda na harĩa igũrũ nyumba ya milioni magana merĩ wa demand compensation ithuĩ na tuikara na mũhuro wa vareo rĩ nĩ tuwe Vara ihaha nĩ tuwe extent ya Vara all the way nginya kũrĩa kinyĩte nginya Rwaka ugikorwo atia we mwenyewe we alone otoya ati ni Vara yet is in the map tondu thina nduri mwarimu ri ni magia hadafu matina kabara anake acio meguthie ku megwikirwo atia nigetha mone handu mawira mara mekuo ni maingi muno mandu gwicirira mangika a lot ni andu manduke hakiri mangi gwiciria ki uria undu alternative ungika ndakwe example atiriri ndina kamugunda mwana Gakuya ni ari kamugunda ke haria na nduri wira no thi wake ngetha we yake is the same thing ushari alternative away kumana na indo cia andu nigetha he indo cia andu gitio na kwanza umenye riu ri mugunda wake ni wake kuri mukurwa nake wika ngoja road reserve ri ni Vara ya mundu wothe tari nguhe example haria njikaraga my neighbor na ti tugukorwo ni muthini niyite Vara ya kuingira gwitu niyite mita 2 kuma aria beacon yake ri akaingira Vara akoiga Vara no ni njarie muno invested rura ndo ni arahadire kaiavo awika atia kunde market haria after a few years ni tugacuthie gwe thirikari kiria gwaka mwana ucio ri amomorero ito ni agwaka ruthingo ugacoka kwaja kunenge na thirikari ni amomora ruthingo but right now we have told him na nitumuonetie mavu aria kinyete to the extent andu ni maje kuhe indo cia muigi giteo uhe indo cia mundu giteo na tutige kuga atiri tureka temporal gutiri undu temporal undu ucio temporal ukura ugatuika kiundu kinene na na makete already ni njigua thithi muno kuona makimomorerwo but no makatuhingure Vara cia thirikari wangeci ngona kuongerera kiu kimwe njugi atiriri anyway ndiciragia itha korwo Kenyans they very daring tondu koraga mundu wina mbia ciake ara invest kuria invest ni migunda eno ukoraga ta ukora Eastland nyo mekweria menene view kuma ngoroba 5 guthi na iguru gutiri mundu witaito thank you tondu mugunda wa mundu maingirire makeheo nyamu cietagwo certificates gutiri allotment tondu kanjo ndengiheana mugunda wene ne certificates waheirwo no kigia na confidence ya gwitirira millions of money ugiaka kinya ngoroba ya 6 ya 7 ugacoka ugakorwo ati riria mone oka mugathi magoti ni gwikira injection wantu ndukamomorero na we kwene na we okire mugunda wene no amenya ati ni indo ciene ici koguo reke ngwe what we need to do ni gucenjia we need to change our attitude tondu ni ungiona mundu kundia kuigirira milioni ciake 20 na ndara makaraka gwaka na ndari iratathi na taito ni ya mundu ucio kiri ugoti munene muno haya ugoti munene muno reka tukoro tugithikira kare ringi twina gathaia twina muheshimiwa Gakuya na tukiri na mwathi reka tukoro tugithoma ndumiriri igire na nigetha turuge ikire kare ringi jogu jamba ya escarpment watho no nginya ufuatwo he bata ciothe ciguothe ebata ciothe ciguothe mundu gwitwo Martin Karugu wa Kagwathi angikorwo ene nyumba icio ni mafuatite watho hena kihoto cimomorwo no akorwo ni mari na maratathi genuine cia momorwo matuike compensated thank you na ke mundu ngiaga kiuga
Adimilo Kingori wa Magumu mahitia ma kumomora nyumba ciene ne matahetwo notithi ya gukorwo mathamitie kana kwibanga ne mahitia gukorwo kukimomorera andu nyumba ne matahetwo notithi na nigetha makorwo magibanga ni mundu gwitwo Kingori Adimilo Erastus Mwangi wa Ngari hau hagapere umomori hau gapere umomori uyu ni uronekana ta wina umithio no riria manjiriria kwaga kumomora cia andu aria mena mbeca thiini wa society ugatwika wa tuhuneire ko cikare o hau ire itige kumomorwo angikorwo ciramomorwo cia muthini na kega kiuga Karogo Martin akorwo ene nyumba matire na maratathi maria magirire ni momoro no akorwo menacio ni makorwo matwike compensated ni twathomeyo nake mundu gwitwo DJ Mark Tepez hakwa guona angikorwo mundu niakite handu ha muingi icio ingi momorwo hatire na thina tondu mundu mbere agurite mugunda ni ambaga kurora kana we handu hega indo cia muingi ni icokio riu tukorwo tugithie kereka riu ringi turacokia ngatho tuthie kereka riu ringi ria mwisho ngaria tafarira yari kiratha na nigetha tukorwo tukirikiriria kuria tugukorwo tukeririe maundu megie Chebukati. Chebukati ni arakorirwo agithie mbere ya kamiti na arakorwo agicokia ciuria cia uigiririki wa wabici yake arakiuga milioni ma mbeca maria makorirwo makiungumanio thiini wa IBC ndoririo na ndamenyaga tondu ari na you know docio ndirawonie ni ndiratheka muno tondu ndroria atiriri ni chairman wa kamiti ya kurugamira ithurano na kamiti ino ri ni irahuthira bilioni is small change ira propone commission bilioni ndikana ndagutariire ni ciringi 70 hakuhe miaka 40 every single day ugathii ukaithurwo ciringi 70,000 for 40 years every single day iyo no bilioni imwe no bilioni irahuthirwo bilioni 20 ati ndiwe ndi chairman aragirwo oima kwaria ri a resign tondu wira wake a resign oiga atiriri I'm very sorry andu a Kenya ndamuhiteirie muno ni gwitua no hote gwika atia no hote kuruta wira. It's a very sad thing. It's a very sad for me ni kiundu extremely sad. Wangeci ni ndona rugano ruru rwa Chebukati ona ni ndambire gutheka na ndathoma ngathiti-ini umuthi ndatheka makiria na ngwiciria o toria twanauga haha hindi twari haha na mheshimiwa Gakuya na mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri Chebukati wa mbere ni muteti no ngithoma rugano ruru no rome between the lines hena ngucanio koretwo gatagati ga Chebukati na secretariat ire ratongoragio ni Chiromba makona hita Chiromba no ni gwiciria gwakwa no woni wakwa to nginya korwo ni uma Chiromba na secretariat ire ni maheanire tenda hi meciragiria ta mangikorwo mariire wega gukira o na nio commissioners ucio ni woni wakwa but in the bigger picture it is very sad ati no nio kamiti iria ihokeirwo ni a Kenya milioni 45 ati ni tugathie kwara raini muthenya umwe tuthuria atongoria na matuhe atongoria aria a Kenya mathura gutari no ndu turamekuira kana gutari na ngungo. It is very sad. In fact mundu gwitwo Chebukati na commission yake mabati ukurisaini wira na matiga wira umuthi na DCI atacokie makinya tondu acio wa mbere ni andu macungire wira-ini ni andu meno thayo na andu nginya mataramenya mahetwo wira uriku in the first place. Committee ya commission ya electoral commission neo iria ithuthuragia thutha no romboyanagia na integrity ya andu aria makoragwo mari makikirio nigetha mathie metikirio guthie ballot-ini na ni hari honge iria moragia ciuria ukora magaraga kuri anti corruption watio nyamu citagwo good conduct ugetio nyamu ingi wageraga kuria wathomeire kana ni warikanie na mathire macio ugathio gwa CRB all these things nigetha bamenye mundu na marakia ni mundu integrity koguo ri on nio magirwo korwo mari senior integrity tondu nio maracuthiriria andu aria marenda gukorwo makihanda itugi cia tetene yao nacio nio makiriaga kinya head of state ati mundu uri kuruga mabũrũri tukeno ukuga nio mari mohe clearance uguo ri riria unginya handu chairman wa committee teno akoiga ati ndoiri na gutiri hindi secretariat irutaga wira yiki tondu most of the decisions imekagwo ni commission wira wa ndemo gwitwo
wa administration nĩ wĩra wa gũkiria atĩ angorwo nĩ tenda ici gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtagwo administrator angĩthiĩ gwĩka single source atahetwo rũtha nĩ commission koguo ũngĩcoka ũtwĩre atĩ tondũ ona ngorwo nĩ nyamũ ciĩtagwo ballot we know because of the time limit na mahinda makorwo marĩ manini mũno na macira maikorwo magomeire igoti-inĩ na nĩ njũĩ harĩ na mũbango wa gũciarithĩria kinya kamĩtĩ ĩyo ndĩkambĩrĩrie wĩra ũcio na ihenya nĩgetha time yũrĩre wakora ati ni kwagire na nyamũ ciĩtagwo single source kije cia kuprint maratathi no decision yo ndĩngĩmĩkwo nĩ CEO wiki is a decision that has been made by the whole kuringana na nĩ kĩrarĩa kĩngĩ mũndũ wĩtagwo chairman nĩ kũgeria kwĩhaka maguta tondũ wĩra wake wothe enda kũhaka Chiromba ndoro na administration we hande tarĩ tondũ arenda gwĩkara kĩcingiti we oro mahitia mothe make ororania ndũngĩ makue mahitia macio huu ni ndĩrauga toguo mũthuri oiga ati mundu ro wagire gukorwo ambĩrĩirie kuoya ikinya rĩa kũresign etagwo ucio retwo Chebukati tondu ucio ndaramenya kĩrĩa areka yes na rĩrĩa arageria gũthi kũhenia mundu wĩtagwo mũingĩ ati ndoi no agire kũmenya who else should we take accountable kamiti ya ithurano na mihaka ni kamiti koragwo iroretwo muno na ni tukoretwo na andu makoragwo na mathina maingĩ muno tukoragwo ciothe ciina mathina ni hatuikaga uru ni urajugire ara kavere gucie ithuothe tukorwo tuthie handu tungihota gwika atia kuruma athi moko maitwanga mekiria makorwo na thithi muno na gwika atia na kuruma indo cia muingi as a population ito ruogirwa counties urore thirikari ni urore andu othe no gwika atia no kuruma tondu andu matieciragia atiri mbeca icio ni cia muingi nicio ciagirwo gutwakira nigetha tukorwo tuthie na mbere na hari ucokereo haria ati ngiakuia ri buru no hakike hote guthondeka mbeca nyingi gukira guthondeka ru cia kuia hau niho tukorwo twina thina wa ngeci na muthino uri ungi wa ngeci nyongerera mwathi na riu ri Chebukati ni mundu wa siasa ni kurikana ni arugamite no DM rita rimwe koguo riu ri na muteti nagakuya ujitikiria jugio makona self interest nene muno ati maundu mothe andu aya angĩ no makona mahitia we ndagikwena mahitia that's a iyo no ikorwo meciria-inĩ make ma mundu wa siasa riu we arerora akona riu ri undu ringi hota gwitheria no njikeirie ndoro mundu gwitwo Chilomba na andu ake and I think ni mahitia muno tondu ni magirwo go take responsibility ko niwe ungire no hoti ungika atia ungire no hoti wa gukorwo niwe we hau uheo hoti ungimeka atia kamiti ya ithurano he hinya muno tondu process ya kumeheria ni ndito muno in the constitution ni ma protected muno ni constitution utiri mundu ungika ni hinya kumuingata is a whole ni process ndai muno ya gwika kumuingata undu uria we na thithi thaici ni gutuika kamiti iyo ni iroretwo nigetha tondu ni kwagirwo gukorwo na gucenjanio mihaka boundary review tondu maka yiko before githurano ku kingigikwo according to the constitution riu aikorwo ni akinyite level andu makauria question kana no mamu trust ire no mehena thina ni hu ni oingioria ecirithie muno na andu amamu advisor tondu njini maratuthikiriria mathi mamwire mundu witu ni ukinyite handu na ni urutite wira mwega ni tucagure ongi na tariu tondu twina building bridges ire no akoe raithi muno gucagura chama Can no ireni get handshake a break. No, I believe this if it can be dealt with at this time loud. Look when a goodwill cia mena. When a goodwill ya. Na goji with that goodwill. Riu ni hindele twagire ku ikinya ya ku make sure twava horo nyamwe no. Na ni ndĩreciria atĩrĩrĩ aikorwo mũthamaki wa bũrũri ena bata na gũthondeka nyamũ gwĩtwo electoral commission. This is the best time to do it. Tondu riu kuhindingi andu makuhiriria thikũ ciana haria mwisho mekinyire mundu gwikinyira this is high time na ndigwĩcira twagire gukinya ndeto ya gucenjia mihaka nyamu no etari of out tondu three commissioners matigituka nio mari make decision ya the whole nation na matikinyitie kinya thuruthi iria ciagirire cia kunyitirira any tangible decision gaca wa gundu mwangeci kuri thina umwe thiini wa bururi witu wa Kenya andu magika budget mahana figures cia budget yao na oni makoragwo moithia mind kiria mahithite budget-ini
Koguo no muhaka matigirire ati kindu kiu mbeca matigacokia treasury ni mahota mbeca icio ni ma justify ni cia huthukire wo ngirona bilioni ndiramenya kuria irathie na itiramenya kuria ithiite na andu itu no macenjirie mutugo ucio tareke turie tiriri tondu riu uhoro ucio woka thiini wa maundu maingi ma honge nyingi cia bururi na gatiba itu ndiu no baba ni atuthomeire gagithomera andu ao gatiba daisi gutire honge ruhonge rwa judiciary rurerikana rwina mahinya muno nginya riu bunge ni marigitwo uria mekumeka wagiugana judge Mwilu ario kou na nena cira na ario kou akiria ni ta kwirwo atiriri guku kwanyu gwaku ni worageire mundu na urio kou koguo ni uguthambia thakame gutire mundu urakwira ume tuoka haha kamiti ya ithurano nayo mwathie uga atiriri wauga ona ndekinyeirie gikiro ona kia nuthu gwicirio na kavoyo akiheo athia gikare no tutingehota kumenyenyia kai twathothekire etagwo twekire atiriri na ni jokerete maita maingi ho amarangagira independence twari na mutongoria wetagwo Moi miaka 24 na mucenjia constitution ugirika na njire 1997 meciria maria maingirire andu a civil society tonio matongoragia uhoro ucio muno ri wari kweheria Moi na ku make sure gutikaingira mundu ungi wina hinya ta Moi, which means ni meciririe hongirie mangieheria hinya-ini ucio wake wa mutongoria wa buru so that Uhuru Kenyatta niwe mutongoria no umwehererie hinya ucio wa ku deal na komitono rigana hindi ya Moi we no igaga we niwe watuika chairman wa EAC mucemanio na Ivasha akigura waru akoiga na azandiri sana na sababu hatuna EAC commissioner bwana Kahuya wewe ndiye commissioner actually kwa rwari very interesting mundu etagwo Othi Witi oima githumo matatu-ini matatu yakinya police roadblock ahituka na Ikuru akirwo oime oima niki akirwo igire ngari ya borithi agicokio kwa DC na Ikuru to ni akorirwo minister akorirwo appointwo minister riu hindo niguo andu macaragia uria mangieheria no riu katiba ni yagirwo gutwarithio ni andu maratumira nyamu itaga Congosity nigetha waneo togorio kamenya yes dina power yes dina tenure office gerutwo ni mundu uria wothe urenda na gitumi gia kuheo hinya ucio nigetha ndute wira we mwega hari andu koguo ni haheragwo ndukenja irima iriku ni ukaingira yani ko twegire tukikora ko tuko theinie there is no question atire rwangecitwo mundu ni megi ya IBC ndaririkana hindi riria njiriga ha rita ria mwisho ri kwari urugano rwari ngatheti-ini o ruigie IBC na mundu gwitwo Chebukati na hindi o kwerikanaga atiriri ni utwiria wekagwo ni honge cia utwiria cia thirikari higo atiriri IBC ni remetwo kwerethera uria yahuthirie ciringi bilioni 12 hindi ya githurano kia mwaka muthiru guprocure macini iria citahuthirirwo even 30% no ni magurire na ikirehwo oguo ri o uria tukugite Chebukati ni muteti na ni aramenya haha heno thuthurio rathie na mbere wa ciringi bilioni 12 citahuthikire na njira njega so kwamba go confuse andu Chebukati thrives on confusion kuma hindi ya ithurano ni waririkana uria tuturitie na heo tumwetereirie tangathe kuria Bomas so ni ndireciria haha hari undu arageria kuhithania na ndarenda undu uriuka akoroni ya gukua responsibility ta mutongoria wa commission na riu tondu twerwo ona guthiururuka thiini wa ndeto ino yothe no wana tondu othe ni moi mahinya mao na gutiri mundu kwenyenyo na Mwiru ario thiini wa kire ona mbeca cikikuyo ni atuyite ri ni referendum tugwika akenduge referendum mule Moi atuthekagirira rio gwake referendum mule wageci referendum is good for this country yes though nie ndigwiciria ati those teething issues ni cia no itume tuhanyuke mahenya manene maguthiri referendum nigwiciria watho no tungia uhuthira miaka 20 nigetha ona maria tuta implement tumenye magutuhinya tuthiri referendum imwe to no tuhanyuke tuthiri referendum na mamwe tutire tura implement mati maraberia ku enforce na tutuikana magatuika thina oh if we could have given the referendum time to get kindu after at least 20 years riu ni tugakorwo tuwi niki kiagirire kurio na niki gitangire ariria mukenya na mwena mundu wa Embakasi ni mukenya na mundu wa Embakasi gwa kwa ngumera Kenya ni itu no ni bururi wa maguta
na ithuĩ no ithuĩ tũngĩtha mabũrũri ũyũ ũikare ũrĩa wagire gũkũ Nairobi gwetagwo City of the Sun kwarĩ kũndũ gũthaka reke tũige Nairobi tore yarĩ mahinda macio mahĩtũku na honge iria tũthurĩte tũtigĩre twĩciĩtĩkĩre kũrutĩra Wanjikũ wĩra nĩgetha Wanjikũ one bata wa leadership nĩguo Kathaiya kiugo kia mwisho ni uri ingenda kwira uri utwiroreire kuhitukira Kameme TV ni ati rimwe ni twaragia gukoneka ta kwina thina muingi muno no gikuyu nakio kiuga thina nduturaga bata ni mundu ekire kio ago ni kurana ungumania mundu anjiririe nake we mwene nigetha twoke bururi uyu tondu bururi uyu juga ndugakurio ni andu angi o ithue turiega kana turi oru ni ithue akibururi uyu koguo mundu ni ekire kio hari ari na mundu athondeke hari ari tuthondeke bururi niguo tutiri oru turi andu ega muno andu a Kenya na turirikane uria tukwenda gwiko no gwiciria again maundu maria tureka on a daily basis nigetha tuike maundu maria magwaka na maundu maria mararora maundu maria magoka na mbere ti maundu mo muthi selfishness twambe twimieheria hanini na bururi ni murathime niguo ko we no base yaku ni Bible ni we bururi ni wa point to gukorwo niguo lighthouse ya Africa niguo economy no division moronire mundu rokite Richard Quest ni aroigire in the next 30 years bururi uyu niguo gukorwo tongeretie Africa na tutikwenda referendum tuthie na mbere teething problems icio thutha wa miaka igana ni tugeka referendum tugacokia ngatho hindi yo mugakorwo ni moinukire no hatikire na thengio muno mwathi Iyo mwakorwo ngo ni mugathi na mbere iyo mwakorwo mugathi na mbere tugacokia ngatho ni undu wa nyiguka mheshimiwa Gakuya Ngai wa muoyo akurathime ni undu wa gukira tene na muthenya wa kurathimwo Gathaiya nawe ni gukira tene Ngai wa muoyo akurathime na mundu gwitwo mwathi ni thengio muno ni undu wa gwitikiraga guka kwaraniria neroreri a Kameme TV na ni mumitwite rikira the number 1 tugacokia ngatho Ngai wa muoyo murathime mutikigeithanie mwainuka sogweithania niguo nawe mwiroreri wa Kameme TV tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo tukinyitanira nawe gututua tafarira na bemwe gwiraga ndukaneire na ndukanemene tondu Ngai ndahoire mundu ruthage kumba we nowe wiirire wirathimithagie na ukaruta wira na kio muno tondu arathimaga wira wa moko maku njete kwa gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua